Aya no tuthiete wega no urathi na mbere na kwirorera tabarira ya rikira njitagwo ndungo wa mburu gwitu ni rari na turenda kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku twi haha twina Zaki Kinuthia be wa airetu othe makoragwo makirorera Kameme TV rucini ruru na twina Madam Chania kuma kuria Thika na twina Julia Chege na mwari wakwa kuri Zaki ateria ndugire na mwari wakwa kuri Zaki niki arehete aya Sirosio hapana no Sirosio muthie mucire muri aya You are the judge. na twina Julia Chege haha ni thengio muno ni undu wa kuroka ngatheti ya Daily Nation kana thirika namba 19 kaugite atiriri ma MCA a Nairobi ni marathire Mombasa thutha wao gukorwo makirehe thigithigi kuria county hall riu me Mombasa na wathoma ngatheti yo kurerikana ati na tinie ndauma na ici cie ngatheti-ini kurerikana ati mathie kwirwo heko ni undu wa a job well done woniguo ngatheti ya Daily Nation yugite karatathi ka namba 19 uguo niguo mihuhu irauga ndera twariririe ciegie thigari kigamano kia anene a borithi kuma kaunti ciothe guku bururi-ini ni kiraingirire thiko yakio ya keri muthenya wa ira guku Nairobi thukuru-ini wa mathomo ma thirikari kana Kenya School of Government kiungano giki gia thiko 4 gitanyitwo kurora uhotekeku wa uria ruhonge rwa wathani wa matura kana administration police roge turanirwo na ruhonge rwa Kenya Police riri ari igeria ria kugacirithia utungata kuri muingi katuigwa horo cio wega kuma kwi Maina wa Mwangi coka tuka twaririe nĩ kĩũngano gĩa thikũ 4 na kĩrĩa kĩrehete hamwe anene a borithi kuma kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ itanya inene rĩa mũcemanio ũyũ arĩ kũrora ũrĩa mĩrutĩre ya honge itiganĩte cia borithi ingĩrutithania wĩra na gũtungatĩra mũingĩ na kinyi mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ gũturanĩrwo kwa rũhonge rwa borithi cia AP na rũrĩa rwa Kenya Police wona mendekithia ma gũturanĩra honge ici cierĩ makinyanĩra kambi cia borithi o ũndũ ũmwe na kambi cia cibũ kuria borithi aingĩ ya AP maikaraga cikũgarũrwo na ituĩke ceceni cia borithi ũhoro wa kwĩhokeka ũrauga atĩ nuthu ya maabitha a AP arĩa nĩ 47,000 nĩ magũthomithio werũ na thutha ũcio macoke wĩra-inĩ wao mamwe ma Mogaruruku marĩa merĩgĩrĩirwo gũtabanio nĩ ceceni cia borithi ya wathani wa matura kũgarũrwo na gwakwo werũ na ituĩke ceceni cia kĩrĩu o wodi ĩkorwo na ceceni ya borithi icigo ciothe 290 cia bunge ikorwo na ceceni nene ya borithi nuthu ya maabitha 47,000 a wathani wa matura mathomithio werũ maabitha kũhũrana na ũici wa mahiũ makorwo marĩ rungu rwa AP borithi ya wathani wa matura makorwo makĩgitĩra anene thirikari-inĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Paul Koinange akiuga no mũhaka rĩendekithia atarĩrĩ rĩhanĩke kũgerera mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba kũngĩkorwo nĩ gũcenjio rĩu no tuge no katiba ĩcenjirio neyo nĩ kuoya njĩra nditũ mũno mũthenya wa rũciũ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i o ũndũ ũmwe na mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩ matanyĩtwo gũgekinyia kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ mogarũrũku marĩa marongoreirie kũgacĩrithia ũtungata thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki gatagatĩ ka maabitha a borithi thĩinĩ wa ũtungata wao kũrĩ mũingĩ handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi o turi oro hau ri ni urigwa ati thigari nacio ni cirakorirwo cikiongererwo mbeca na marongereirwo gatagata wa ciringi 500 na ciringi 2,000 na turi oro hau maracoka maretikirio ni igoti rimwe guku bururi-ini marerwo no mahurage fine cia hau na guku uguo barabara-ini uguo ni kuga atia ati angikorwo ni gukunyitana ihitia inini oro uguo ni ukuhurwo fine oro hau na igoti rikauga ati iyo ni njira imwe ya kugeria kunina ungumania barabara-ini citu na kunina ungumania uria ukoragwo we thiini wa thigari maundu macio mothe no mahotekeke twanyitithania Kenya Police tumanyitithanie na AP ri undu ucio ni uguteithiriria uruti wira wa thigari na ni ugukorwo ugiteithiriria ithuĩ gukorwo tuikarite tuji ni ugukorwo utuigite na njira iria tukorwo twagiriire ya gukorwo tukigitirwo tondu wa uria marakiruta wira wega tugurire thimu namba na kibugu 7 kibugu 2 2 kana 6 kana 7 kana kibugu 7 3 5 7 8 7 6 Kenya njiririe nawe Zak Yes. Nzojeriria haha hegie mbeca ici marongererwo kamwira tukinyite uhoro wa kunyitithania thigari mbeca ici marongererwo ri ni ukuona ta turuga ciringi 500 nginyagia ciringi 2,000 icio nicio mbeca iria cirongererwo kwanza twajeririe na reaction yaku ya mbeca icio kuringana na rendekithia rĩa thirikari ri
o muthigari ari akuongererwo mbeca kuringana na kirathi kiria ari na nikio ugire the least paid ararihwo 18,667 riu mundu ringiraga borithi emweru muno ri na niwe constable level aririhagwo 19,900 ucio ni mucara no ngina twara answers tungituigana ona uria njui ni atiriri ungeriverse statement iyo ri niguo hote gucokeria ri uge borithi cirirengagwo mucara wa borithi ni raguithirio na 500 nginya 2,500 it would be more disastrous tondu 500 ni meherio kana 2,500 ni cieherio gukira uria ciongererwo tondu riri mbeca ona ngikorwo ecirigigana rimwe ri as long as ni cia kuheo ri kana ni cia kuongererwo ri ni mbeca nyingi muno ni mbeca cikenagia mundu ndiroiga ati borithi 500 ni njaga no go datoria atiriri let us be honest turari horo wa ballooning wage bill haria tukinyire ta bururi mbeca iria cirongererwo maundu-ini ma siasa maundu-ini ma kuriha andu maofici maria twina multiplication of roles ni turakaya muno tondu mbeca ni irahuthika over 55% ya mbeca iria tunganagia bururi uyu cirathie kuriha mishara no menye recommendation ikoragwo iriri ya economy irakura mbeca cia mishara citigukira 35% pole mbeca cia mishara citigie gukira 35% no riu Kenya haria turorete irakira urona twi 53% kugo no njuge atiriri undu wa mbere ni wega tondu niguo ningi tukiriform police force rather police service as it is called umuthi negative police service no wega ona andu aria marasabu kuo borithi mongagirirwo mbeca na ni ndĩreciria atiriri ni progressive 500 na 2,500 ri manithia mongereirwo oro kahora tondu riri nake mucingari muthigari unyitete mucingari agikorwo ndararihwo mbeca njega ri andu acio nikio wonaga ni marakiusa na corruption na ni oi borithi itu Kenya Police itongoretie consistently for 20 years ati niyo the most corrupt institution of Kenya niki tondu ariri mararihwo tubeca tunini na matindaga na maundu manene mundu unyitete mucingari umenye no agutunye mbeca no anyita koguo ngugatiriri kumongerera mbeca ni wega ona korwo hi no tuge ni mbeca nini iri it is a good step no wega citigagithie muno tondu o uria cirathie muno no guo turi taxagwo makiria niguo tumarihe chania ici ni mbeca cia mathara cia kuongererwo reke njuge uhoro wigie borithi na mirutire yao ya wira na mikarire yao ni twariririo kahinda kangi na ni ngwenda njuge hari hakwa ti mbeca njiganiru ni tukunindi thiini wa bururi uyu tugerie gu standardize mishara kuringana na economy uria ihiana na mikarire na wira tari kwari uhoro wa makuhe mundu muruti wa wira muciari 19,000 ni mahitia it is humanly socially psychologically wrong nende kuna muraro milioni 19,000 na ndiragwatete muthenya ungi ndirauga tariu kuigiria mwana university umuthi uturaria na maraigirie last week the least university ira charge 26,000 kuigiria mwana university ogethe mukaturu wa kiafri riu okenjire muthigari urari hosi 19,000 agitware mwana university na mwana ucio ni guikara mieri ingi ina na kana kenda atari araheo help ire ya thirikari ni wanyita muthigari ucio 19,000 ena mwana we thukuru primary ena mwana we secondary ena mwana we university ena maisha make ni tukuni go standardize mishara ya aruti ya wira nyumba irehago nyumba igitokuriho ireho mbeca cigana agitokuza transport ni mbeca cigana ena basic need ni mbeca cigana ni gwicira it is very wrong kuhe mundu mushara wa the 1,70,000 na nijikite mathabu macio na ngona gitumi ngere mandu macio mothe ndiraria koguo borithi citu ni iho mbeca ciagiriire very unfortunate bro ati NPS ino ya kavuru ni guthire rathira na tutuika ni kurinyo kana te kurinyo na gutiondo ta thirikari tita kavuru ni ageretie muno ndana mundu wa compion na ketoni arari chairman wayo wa mbere no ta thirikari guturu twikite thini wa police reforms kuma 2010 na maundu ma mothe George Saitoti atigite ahitukia akirehe commission ino gutiondo gwikitwo nyamweno yacokire ikioyo igitwaro gwa president iko thini wa presidency ona mishara ona yaruti ya wira mariho kuma kwa office of the president nika undu keho gatukanite oguo na kugu katindika thigari thi kavurundi chairman wa commission na boynet onoronge wari ho mbere no ci wari ho mbere IG wari ho mbere matire makoro makigwana
Kimayu matire makoro makigwa na muthenya ona umwe koguo ikoretwo haro ya vuta ni kuvute uhoro wa thigari ni ukwenda kurwo muno makiria na nigetha mahote kuruta wira ura wagireire maskeleton maya mothe meraga we shall not leave any stone unturned ri tumeciaga kwantano niki ni ngari ciaga cia guthie kwantani mahiga niki kia ya guthie kwantani mahiga maya matantanagwo tondu borithi ni thina mutheri umakore magitindika ngari barabara umakore magika atia undu uria bane muno taru ni njarĩtie uhoro wa gĩcagi gwitũ ri thigari iria cikoragwo igithaitira kana ikoragwo irugamĩrĩire area ya Kaguĩ wambate ũguo nginyagia na kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Mũiri Nyaragũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo kwa Mwenjera andũ acio ndathire ga police post kau mahũthagĩra boda kũruta wĩra wao. In fact muthigari ucio mwe anjirire na tondu we koragwo media no uthio tutetere tutirenda nyumba tutirenda wabici tutirenda kindu kigi giothe ithwe turenda ngari tu tondu thiini wa mieri iri ihitukite haha horagitwo andu ana na hihi no korwo nitungihotire kurigiriria tondu by the time wiritwo uguo ndirageria gwikira mukonde uguo rauga Madam Chania Julia we kuona ate uhoro wa kuongererwo ciringi 500 nginyagia ciringi 2000 ni ukuona undu ucio ari fair kana ni ukuona tari a step in the right ni ukuona tari unfair kana ni ukuona tari ikinya twerekeire mwena uria wagirire ni ngiurio uhoro wigie thigari citu cia bururi wa Kenya ni no njuge ni mahinyiririo tondu ciringi 2000 ciringi 500 icio ni mbeca nini muno burona twario uria kuri tungiikara thi kunyuga cai turi uguo Nairobi ino 500 ona tutingi huna gacai kau sasa ikombe kimwe kana igiri na muthigari wendo ka makai kuna tunyua gacai no turi kinyua ura turenda kuga atiriri uhoro ni uhoro wina kiha muno na thirikari ni yaguo ni kurora reforms iria cierirwo cia guka in the police service ni ciagireire ciuke ni tondu thigari ni makoretwo magitekwo for granted. To be honest muthigari akirwo 19 acoke akunyite agukore wina 20,000 muthigari ucio wira wa makororana na mbeca icio wina cio na aririkana musara wake na no agukua mbeca icio na acoke akuigirire akwira ni ukuite fangi tondu no nginya akunyite koguo ni no hoe mugathe president witu arore uhoro wigie thigari citu cia Kenya tondu ni kio rona thigari citu cia Kenya maikaraga makiroraga uguo kio raigo mathie Iraq Iran magathie na kuja na riria mona kawira ka UN kwanja thigari cia Kenya cikonetwo muno cikirwo cikwandikithio UN ukora mundu ni endia nginya kamugunda ugacoka ukone skadu tondu akone ta UN ngeigua muthigari ahago nginya 200 no mundu ucio akakorwo ena diplomatic immunity maundu mega muno mundu ucio ukaigua akwira ni muthigari nginya ukarigagwo ni atia koguo thigari citu kuongerwa 500 ndiroga ni uru ni wega ni marongerwo tondu ithu tutiongeirwo kindu ithuĩ na no maguta turagura goro no uri ngiuga ni maguo ni marorwo na njirenge na ritho ringi ni turore uhoro wigie kunyitithania police force yu marauga tondu kuratuika kuhota kunyitithanio ikundi ici ngurani cikoragwo ci cia thigari kindu kia mbere ingenda twambe tumenye ni atiriri gitumi gia gukorwo na Kenya Police na administration police na ni gwenda Zaki twerethere wega muno haha ri methugunda makwanjiriria Kenya Police na ruhonge ruru rwa administration police tondu turi Kenya Police twina GSU twina anti stock theft unit twina border patrol twina traffic matikora gomeanda Kenya Police meanda Kenya Police turegemeta go rapid deployment unit yes tira sobe tumenya atiriri Kenya Police na administration police ri wira wao methugunda makwajiriria group ici igiriri kana honge ici igiriri marike Kenya be juge atiriri tungirora wega wa muri ugicirota wa mwega ri reforms cia police nisi kuma thirikari ya Uhuru Kenyatta ingirire ri borithi citiraruta irore cia rutaga na ni wega na ni joge kohe borithi maratwirorera ni mego confirm undu uri ari wa bata makiria muno wekirwo ni thirikari ya Uhuru Kenyatta wigie borithi aingira wari ati ngari ciothe iria borithi marahuthira tio mari serviceaga na tio mari kira maguta na tio mari maintainaga ngari cio cire maintainagwo ni Toyota I think Toyota Kenya kana Subaru movement ya borithi ni yanene ni aingihire reke tutikire ati police can move from one point to another na ukiuga police post na police station ile police post no uko gutari ngari na nikio mendekiria mangi meha ni ukumona no uhoro wa kugia ngari umuthi ugutire muborithi ungiuga ndari na ngari ya guthie crime scene
umuthi gutire muborithi ukiuga ndari na ngari ya guthie handu ngani tondu riri every police station kwina ngari cihetwo CID Masubaru, kwina ngari cihetwo borithi Kenya Police Land Cruiser, kwina andu aingi mahetwo maundu maingi maigana ona. Niki tondu movement ya borithi niyo ya identified one of the greatest causes of one of the greatest causes of lack of prevention of crime. Ati borithi ciramagwo ni kuhonokia mitino, ciramagwo ni kuhonokia ikuo tondu matire na hindi ya guthie oguo akugite atiriri wahuraga borithi ukaiga haru kwina ici muborithi agakwira atiriri ii ngari aina mabuta waza udeka mabuta watu mapesa cia maguta ri ukairwa atiriri na hii aina mugu ili alipika jana watu mokerwa atiriri dereva alienda koguo mathina maria makoragwo maihurite borithi gutiari movement. The movement of police was grounded. Umuthi uyu ngari iria borithi mena cio ngari nyingi muno ati ona ingigwa rucio kwina ngiroka eka replace iyo thi gathondekwo nikora twika atiriri umuthi na ndituguki expect muthamaki wa bururi ni agutwira tondu nguci na gugithie gukirikia kigomano ngari ni cikuongererwo na njira nene muno na nirahitukirio last week ngari nyingi muno makiri ma magari maria maraheirwo borithi kuringana command ino njeru mahote guthie kuo reke tuge atiriri borithi ni gwikitwo reform na makaheo kindu getiro medical cover muborithi angiageire kironda tene kana atemwo ni kindu ucio ni thigire wake thi withondeke no riu umuthi muborithi ena kindu getirwo medical cover through the police sacco hau reke tutikire borithi ni mahetwo medical cover na borithi ni mahetwo ngari cia kumove o hwetha kana ni mahetwo mbeca cia kuigana na ki hau no jitikire matirihagwo wega tondu turari handu taru MC ucio mukugaga ri ucio uranyuite kigamba gari arihagwo 300 na wira wake ni kugamba na kuruma na allowance no muborithi uragitira andu na mucinga ri by the way muborithi gikuriho mbeca nyingi ukira MCAs no 300 na reke gucokeria Kenya Police na Administration Police cia formirwo hindi ya wiyathi tondu tugaga atiriri Kenya itanatuika devolution government twari na kindu getagwo provincial administration ugo nigo thirikari ito yetagwo actually ministry yetagwo atiriri Ministry of Internal Security and Public Administration ugo nikuga atiriri niyo ina borithi na madio na madiri na PC riu ri watuma PC nyiri arugamirire central ri watuma PC yebwo arugamirire north eastern ri rather eastern ri watuma Garissa arugamirire ki watuma Nairobi ma PC maria mari kuo ri gutiri kindu getirwo administration without enforcement ndugi enforce na riu tondu borithi cia gatagati wira wao ni kuiga law and order ri DV ni rabatara borithi ciake DO ni rabatara borithi ciake government structures ni rabatara kumano kurugamirira kure borithi gikoragwo gugitweka atiriri administration police o iria yari kuo hindi ya mundu wetirwo muthungu agioka kuma ri niyo ri negwo madithi na madio mahote ku enforce na nikyo gagwitweka atiriri ni kuri thigari cia cifu giko gitweka atiriri thigari cia cifu ni AP in short thigari cia cifu weni ukuretwo gicikora ukaigwa we kana cifu weni ugwitikio uri kuonio ni cifu guhingirwo kioro icio ni thigari ciake na DD na thigari ciake ni AP na Kenya Police ni amagikiraga blue ni kwagaire na kindu getirwo atiriri police commissioner gwicoka ukigia AP commandant na gwicoka GSU ikire rungu rwa police ni ukio uguo na maundu mangi maingi magikwa mahanite uguo gugikinya ni gukugia na o mundu role yake iria ari rutaga ri it was informed by a command structure iria mwe kwe oko ni AP commandant ragihutia borithi cia kawaida traffic na kiicio ndacioi okoro ni wa AP ndagihutia ici cia kawaida oko ni uyu gwa kawaida ri ndari na watho ngirutira AP niki tondu gutuika atiriri the more roles conflict the lesser the service delivery NPS igiuka ikigia na kunyitithanio gwituka ni gukugia na IG urio rikoragwo akimarora mariri na riu gwicoka gwituka ngi ni megukia babati okoro ni GSU ikarie okoro ni border patrol ni kugia na munene wao okoro ni mundu wetirwo ATPU yekugaga anti stock theft AC uguo turoiga gukigia na mubango ukiharagana muno ni rarikana 2013 haha nginya Westgate kigutho tutiamenya no ngitumwo no ngithie gwika undu muna ciana citwo ikiringwo na guku Garissa gutiramenyeka nginya jeshi igokaga na gukagia na kuirana ati CID na igie kuruta borithi Kenya Police CID ikarega munene wa Kenya Police akarega CID iruta borithi ciake ko tondu ni arenda gukuoneka niyo ina hinya na ni marenda kugia na maundu kugo ni ngiamba njuge atiriri ngirikia please lekei andu marore command structure ino ra review umuthi in a very positive light utwike atiriri gukugia na mundu umwe uria urirutaga watho atakugira kuria urahitukia mundu we urenda gutua mundu OCPD na tiwe athikagira nini akorwo yathikira so it is good that president yakihoma powers ingeguo ndirona kavurudia kinegena cia ku appointaga police IGP Inspector General of Police tondu mundu ni ndiri gwatha niguo wagithurira mundu itarigia thate chania uguo tunginyitithania Kenya Police na AP ri ni tukwamba wa mbere
kunyihanyihia nä tå kwamba twambe tå tiganä ra å horo wa kunyihanyihia ungumania nä tå kuona efficiency yongerereka thä-inä wa å ruti wä ra wa thigari wenda kuga atä rä å ndå å rä a umwe kwanza ngenagä ra mbå rå nä tondå niä ndä må ndå wa macinani niä maå ndå marä a ngoragwo ngä menyaga nä tondå wa kå ingä rana maå ndå marä a mekuo nona matariä å ndå wa mbere må nene må no thä-inä wa bå rå ri å yå na å hä ngä caga wathanä re wa security ona wa matũra nä yo command za kä arå å horo wayo ndigwä cira he må ndå wä raga må nene na gå kå igå rå na gå kå thä gå thiaga ta rä u twoe å horo ũcio wa AP tå kiuge o gå thakia akiuga meanda district commissioners atä ta DCC å må thä district county commission county commissioners deputy county commissioners nio DC arä atene acio nä AP aya Kenya police na traffic me mwena ũyũ ũngĩ wa OCPD AP mekĩra uniform ta cia gaki aya angĩ mekĩra uniform cia blue tondũ mũbuto no dark blue na satino ya blue no gũtirĩ hingo andũ mamenyanagia wega atĩ andũ aya othe either nĩ arĩa ma Kenya police kana nĩ AP chairman wa security thĩinĩ wa district nĩ DCC kana nĩ DC either we Kenya police kana we AP kana we OCPD kana we under the DC na ĩyo nĩ party ĩkoretwo ĩkĩrehe thĩna mũno ndĩrauga ndĩ na ũmenyo tondũ niĩ nĩ ngorwo thĩinĩ wa mĩcemanio mĩingĩ yao na nginya maũndũ ma biga tũkĩaria ũhoro wa nyumba 10 initiative na community policing hau nĩho ĩtagĩra ratha tondũ DC niwe chairman wa security thĩinĩ wa district nake OCPD araigua niwe wĩtĩkaga niwe ntaka implementa rĩu nĩona command hau ĩkora tondũ aya mena uniform nĩ maiguaga hinya magĩathwo nĩ mũndũ ũtena uniform na noho kavurundi na IG marenagĩra thĩna niĩ ta IG da uniform na command ciakwa rĩ chairman wa maũndũ makwa na borithi ciakwa aroka atĩa nĩ mũndũ ana uniform kadĩkie mbũrũ tondũ ndũ wa bata mũno rĩu ngo president arauga ũhoro wa gũthondeka command ĩngĩaga gũthondekeka ũndũ ĩkũnina conflict ĩyo atĩ twĩna Matiang'i nani uniformed CC na twĩna IG uniformed officer those controversies no cigũthiĩ na mbere no nginya cikorwo cintatwino ũndũ atĩ command yagwetwo ĩriuma kũrĩ ũ no tũririkanie atĩrĩrĩ commander ũrĩa mũnene mũno wa KDF ndekĩraga uniform tuoe thimũ Dina mbere na gũtũrĩra thimũ mwĩroreri wa Kameme 0740021245 kifungo mũgwanja inya kifungo igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kifungo mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ reke twaranĩrie good morning atheru ona atĩa niĩ ndĩ mwega mũno ndirĩ na ũru ũhoro waku thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ agakena no ndĩramũkĩra broko mũno witũ wa Kamae na tũgacokia ngatho mũno Egeria Saki na Chania. Twageithĩka. Madam ũcio ũngĩ. Itagwo Julia. Julia, ndĩngĩra nderetinĩ ũndũ wa mbũra ta Julia atĩrĩrĩ. Yes sir. Thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongererwo mbia. Gũtirĩ andũ marutaga wĩra mũritũ ta thirikari. Thigari. Mũndũ rĩngĩ akorwo nĩ tũmĩkora nĩ atindiria nĩ ata thigari thimũ. Rĩngĩ ciũka imũteithie. Rĩngĩ mũndũ arĩ otoro andũ arĩa rĩngĩ ona maraheo mĩcara mĩnene mũndũ ona ndokĩraga ũtukũ ũcio mũnene nĩguo njuge atĩrĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongererwo kanyamũ onokorwo nao no maharaharaga ũguo gũkũ ũguo tũmatũra-rĩ rĩngĩ ona mabatiĩ kuongererwo kanyamũ aya Thangi muno ndungwa bona so ya ni njega na onde amenya no tũrĩgo manana nyi mwena witũ wa Kamae nĩguo nĩ thengio mũno gatheru geithia mũno andũ a Kamae na njeci othe thengio mũno gatheru akĩaria ũhoro wa thirikari nĩ ũrĩa twĩtaga borithi serikali ndiĩ kana tũna thimũ ĩngĩ tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba ci haha ũguo screen-inĩ yaku kana thiĩ harĩa Facebook wandĩke message ĩrĩa wĩ nayo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthoma ũguo tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello We. Hey. Wacha
Wakwĩrwo atĩa? Ndigwĩte mbara, kũhana atĩa? Niĩ ndirĩ kũndirĩ na ũru babaĩ. Ũhoro waku. Niĩ ndĩ mwega mũno kĩa ndirĩ na ũru. Nĩ twahanana. Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Amen. Kũrĩkaguo atĩrĩrĩ brother. Yes sir. Ũkanjithĩria atongoria aitũ hau thĩinĩ Madam Chania na njamba ĩyo ya rũrĩrĩ ĩgwĩtwo Zati Kĩnuthia. Nĩtũraithĩka mũno. Tũraithĩka. Nĩ na madam ũcio ũngĩ wĩ hau mũriganĩtie. Etagwo Julia. Atĩrĩrĩ nyingire ndereti-inĩ marahiohio njuge atĩrĩrĩ mbũrũ witũ. Wa mbere thigari-rĩ nĩ andũ mabatiĩ kũrorwo na njĩra nene mũno. Actually ona ndaigua mũndũ ũrĩa ũrarĩhwo mũcara wa thĩ ararĩhwo 19,000. Ndona andũ acio matioyaga hongo gũkũ nja nĩ ũndũ wa kwenda. Mbũrũ witũ mũndũ ta ũcio angĩũka rĩngĩ agũkore rĩngĩ na kahĩtia ũmwĩre niĩ ndĩ na 5,000 haha ũkwenda atĩa. Na mũndũ ũcio aririkane etereire mũcara wake mũico wa mweri wa 19,000 mbũrũ-rĩ. Andũ acio matioyaga mbia icio nĩ kwenda. Niĩ hakwa no njuge nĩ wega mongererwo. Ona gũtuĩka kĩrathi kĩu mongererwo ciringi 500 ngwĩciria nĩ mbia nini mũno. Kaba mangĩrongererwo nakorwo rĩngĩ nĩ ta 5,000 gũthiĩ ũguo na igũrũ mbũrũ witũ. Tondũ andũ acio nĩ andũ marutaga wĩra mũnene mũno gũkũ macinani. Njokete atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũnyitithania rũhonge rũu rwa AP na Kenya Police-rĩ, niĩ hakwa no nyone ikinya rĩu rĩ rĩega, tondũ kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũbataraga tũrĩ wananchi gũkũ nja mbũrũ witũ-rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na njĩra nene mũno. Njoke njuge kũngĩhoteka mongererwo mbũrũ mbia-rĩ, andũ acio makĩrĩ na mĩciĩ na mena maũndũ mao, tondũ ona ũrĩa maikaraga andũ acio biũ nĩ andũ makoragwo matiganĩirio na njĩra nene. Nĩ marorwo nĩ thirikari ĩno ya Uhuru wa Kenyatta, na nĩ thengiũ mũno ngĩgiria cirore ũmwe wa Naivas kubwa hau. Haya, thengiũ mũno Kĩai nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Shukran. Haya, tuoye thimũ ĩngĩ. John Ebeneza. Ndimwa mbũrũ kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno brother, no anga we? Ucio nĩ John Ebeneza kuma Naikuru we. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Na ndĩrakwĩra gũkũ Naikuru gũtirĩ na ũru. Gwĩciria gavana Lee Kĩnyanjui no arakĩruta wĩra o kahora. Rĩu rĩ ngeithĩria njamba icio ciĩ studio atongoria acio-ĩ. Nĩtwageithĩka mũno. Twageithĩka. Na wĩra Madam Chania nĩ ũka Naikuru ĩ. O Madam Chania nĩ aregeire Nairobi mũno. Arĩ ũka Naikuru na arĩ akĩgũra ngũkũ ĩmwe na arĩkĩrĩe. Nĩngũka. Na ũrĩrehwo nĩ ndũmũ wa mbũrũ. Haya. Bas. Rĩu niĩ njuge atĩ thigari citũ nĩ ciahinyĩrĩirio mũno. Tondũ nginya tũnyũmba tũrĩa wonaga makĩirwo nĩ tũnyũmba tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Na nĩkĩo wonaga ndũmũ wa mbũrũ. Andũ aya nĩkĩo wonaga atĩ ona ungumania nĩguo matongoretie mũno. Tondũ rĩrĩa ũrona mũndũ atĩ ndarĩ na kĩndũ nginya gĩa kũrĩa tũbeca araheo nĩ tũigoto-rĩ. Eto nginya agagĩcaria kĩndũ angĩrĩa onganĩrĩrie nĩgetha ona arĩa ahote gũthomithia twana twake. Koguo nĩ ingiuga atĩ mongererwo mbeca ũrĩa kwagĩrĩire na president amarore mũno na ritho rĩega. Mongererwo mbeca iria ciagĩrĩire nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa nginya me barabara-inĩ makĩruta wĩra-rĩ, matiga gũkorwo na tamaa nyingĩ. Atĩ mona ngari ona rĩu rĩngĩ ona nĩmahĩtũkaga nĩ ngari ĩyo ĩna mahĩtia maingĩ mũno, manengerwo ga-system makaigua makona no marĩire. Makona maikĩtio mbere mũno. Makona maikĩtio mbere mũno tondũ andũ acio ona ũgĩkora mũthigari ũmwĩre atĩ akũgũrĩra cai ndarĩ nginya cia cai agĩkũgũrĩra. Tondũ ona ciake cia mũciĩ itiramũigana. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ mongererwo mbeca njega biũ nĩgetha matigane na tamaa na matigane na corruption. Thigari citũ na ciakĩrwo nyũmba njega cihote gũikara wega o ta andũ arĩa angĩ a kawaida, tondũ ona kwĩna andũ mararĩhwo mamirioni ma mbeca na hatirĩ wĩra mararuta wĩna kũrĩa ũrĩ. Nĩguo. Ũguo thigari citũ cirona ritho rĩa tha na cicoke cituranĩrwo na AP cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na ndĩramenya ciongererwo mbeca ndũmũ wa mbũrũ-rĩ, tamenya nĩ ikũruta wĩra mwega na cihote kũrangĩra bũrũri. Haya, thengiũ mũno John Ebeneza. Thengiũ mũno ndũmũ wa mbũrũ. Thengiũ mũno. Tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe. Tũthiĩ Rũirũ twarie na Joe Mundia. Good morning. Good morning sir. How are you? Niĩ ndĩ mwega mũno ndirĩ na ũru Joe, no anga we? Ona gũkũ gwitũ nĩ kwega biũ. No ndũranjĩra we ũhana atĩa, ũranjĩra ũhoro wa kwanyu. Gwakwa nĩ kwega. Na ndũrĩ ũranjĩra ũhoro waku we. Ũhoro wakwa nĩ mwega. Very good. Ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Baba. Baba. Nĩndĩronire ũkiuga ũndũ baba kũrĩa ndigũtinda ngĩanĩrĩra. Na icio kimi?
Na icio kithire to kwa. Getheria mundu gwetwo Julia. Ndageithika muno. Ucoke ugeithirie muheshimiwa maito wa county Madam Chania county mashinani. Ndageithika njuru iro muriega. Ruiro turiega. No muraruta wira biu. Na njuge atiriri na mihehu. Tutigacokia kara haria twarumiirwo. Tutigetikira ringi mwaka ni muthiru. Mundu gwitwo ndugwa mburu. Uhoro ucio muracira ni mwega biu. Na ndaigua mukiaria uhoro wigi borithi kana thigari. Actually by the way wajikwa kwa ilo na ndamenyaga borithi oyo the ni thigari acemani na muthigari wa njera ni muthigari acemani na Kenya borithi ni muthigari acemani na ni muthigari no ndo cio general magiroro bururi nitamenya ni ndaigua kieha muno niki ngirora ati mundu wari ngirigana ri kindu ri arongereirwo magana ngangirigiri na kio ri guku thiri ndarongererwo kindu kina kuria kiri arongereirwo magana matano otoguo muracira hau adocio magiro kwa sababu ndaigwa Madam Chania akiuga mheshimiwa twendete nginyo na mikarire ya adocio butoni ni thia kuri ona kumacerera ugithio kuona no umake by the way kuri kundu gutari gwathira tunyumba turatwa hat turatuthiururi withigari stura tunyumba-ini tu withigari stura cithia kabafu kare ka haria no na kare gathia go haria na ni station mundu ucio acoka akompio na mushara wake togo Madam Chania ugari ma ukona ndari kindu aroga ati mundu ucio nakio ya 50 ria ona akio ya 50 fara kana agithia gacemani na mundu redia pagi garoreka atia agathia kamune ngirithano kana inya ugo ndaigua mundu gwitu uria kiuga gatheru akiuga no nginya ari oya tondu mushara wake ugicoka gukinya hari omenya hirio ndaregetwo ni NSF ndaregetwo ni HCF na mathiri ringi mangi akombete ukona ringi mushara wake ri uroka hakuyo na ngiri nyanya koguo ni no hoe thirikari itu ya bururi wa Kenya itogoetwo ni mheshimiwa twendete Uhuru wa Kenyatta andu acio ni mambie kurwo kuma ngiri 50 guthi na iguru at least nigetha riri mundu ucio ni akota ku accommodate family yake na maundu maria areka otherwise ni twoke na ni horo ria muraririria na wile Madam Chania na nilingwanira tondu no ni national TV tuko pamoja sana. Haya. Kihoto mwanya na fiti na mwanya. Thengio muno Jo Mondia. Yena mbere na gutuhurira thimu mwiroreri nigetha tukorwo tugicio na twaranirie rucini ruru ndiramenya kwina message nyingi muno ciandikitwo thiini wa Facebook na kuria kungereke twambe thome message icio nie guona ta hena uguni ni tondu ni ukurehe itio hari ikiro icio cia borithi na unyitaniri hari kuiga ugitiri. Haya ucio mundu gwitwo sa mi 001 ni arauga we ni aranyita mbaru maundu macio. MC Kimani wa Emma akauga nie kuringana na woni wakwa guona manyitana at least wira ndio kurutika. DJ Mark Japez nake akauga good morning bro, good morning. Hakwa ndirona kungihotekeka uguo wira no urutike wega na no nao marihwo mishara miega nigetha marute wira wega na njira ria yagirire. Haya Baba Jao akauga hau guona tari hega ni tondu riu ona wirano uria makoragwo naguo ni uguthira. Tuone kuria Facebook na guo twathi uria andu marauga mire nyanjega nake akauga tihoru no manyitithanio bata ni marutire Wanjiko wira no kai mbeca icio marongererwo ni nini muno. Eunice Githogori kuria Londiani akauga ni hega tondu AP kaingi matire wira muingi marutaga maikaraga o uguo no kiria kiamakia ni mushara ucio ni wanyiha ma mishara yo marariho. Nelius Mase wa Boinake akauga niereke njaririe mishara ya borithi njuge ati borithi ni andu marutaga wira muingi muno nyonaga ati thigari igiri ni si controlaga giki ni kiugo si controlaga traffic ine muno mubunge anyihirio mushara muthigari ongererwo ona ni hau ndekira tiki. Maige Godina kia akauga police mehererio commission icio nyingi marihwo wega mundu marathuthuria police maraheo ngiri magana yani police aria mathuthuragia thigari nio makoragwo makiheo mbeca nyingi gukira thigari icio marathie guthuthuria kuria kwa SMS na kia wa Ben wa Marafaki Mosho akauga AP itingituranirwo na Kenya Police tondu ona matithomithitio undu umwe na ndikuona ta kwina bia cia kumacokia thukuru.
cia gucokia andu thukuru citiagaga. Reverend Jogona kuma Embu, hello Dongo, hello. Maundu mangi metho ni Kenya. Have you done the maths? Kwi mundu urihagwo ciringi milioni 1 o mweri. Ni kuga atiriri, thiini wa mathaa 24 yani 24 hours muthenya umwe arihagwo ciringi 33,000 na muthigari wa Kenya araheo less than 10,000 shillings. It's not fair. Yani mundu mubunge ni tuge mbeca iria arihagwo thiini wa mweri, mbeca iria arihagwo thiini wa muthenya umwe no arihe thigari igiri mweri o muthenya mweri no arihage thigari igiri o mweri na mushahara wa muthenya umwe. Amoku ma Keno akauga kou no kuongerera makonia ma ungumania. Aya kiuria ni atiriri haha Julia, yes, tondu ndu ingi muno ni marauga thigari cikorwo cikiongererwo mbeca nyingi muno mangiheo mbeca nyingi ri ungumania barabara-ini na ungumania uria tondu tutira tukiuga thigari nicio ciungumanitie muno kana niyo institution ile koragwo very corrupt, ni ukuona ta mangiongererwo mbeca mongererwo mishahara ta ungumania ucio guthira. Niĩ ndirona mangiongererwo mbeca kuringana na uguo mateta maragioka mokite, mangiongererwo mbeca na kuria irereke cina kiene tuge uguo ungumania no uthirathire ni tondu na wale makuongerera ni magwo mamere ni tukumuongerera no nawe wona wanyitwo na ihiti ria kuheo ihaki kuria nja wira waku tugakinyia hau. Koguo ni no nyite mbaru mongererwo mushara na niguo maikare wega tondu ni giconoko kwaria horo wa ma ungimenya thigari uria ni ndanona kundu kumwe ura maikaraga ukarikwo guku no gwa thigari kweli. Koguo ni tugukorwo tukirora horo ucio ni mongererwo na gucoke kugie na onako ni commission icio cireho wona wanyitwo mburu wongerirwo mushara ucoke ni wabacemania na madam Sharia ni wamunyitana ni waria kindu riu nae uhoro waku gagikinya hau ni tondu ni kuonania ndurakirumirira uria gukiagire tondu kigugo kiria miena yeri ni wahe mushara mwega na bado no urakioya kindu na gukunja. Yes, Zak tuongerera thigari mishahara ni tugu ungumania wa thigari iri urehagwo ni kwaga mbeca kana ni culture itu ya Kenya ya ungumania. One ngoro ni gukiuria kiu kiu kokire na ni wega ngogicokio guo gioka he mundu ranjira netuka disappointed that ndauga 500 ni mbeca nyingi cia kuongerera borithi haria Facebook ni yakwa Boniface Macharia ndiroiga ati 500 ni mbega ni njaga ndoiga something is always better than nothing uguo niguo ndoiga ati ona ngiongererwo ciringi 10 hari wira uria rutaga muthenya ni njaga ukira kawa kuongererwo riu ri wongererwo 10 niguo mundu oigaga 10 ritingijigana ile mationgererwo 5 riu no tuge atiriri kuongerera 5 ri kugerera platform ta ici twina cio ri na platform citu cia Facebook hau Facebook ni kuonjona ritwa Zaki Kinuthia turoiga ni njega tondu hatiuma toguo njuri oigire ithu tuthikire tuongererwo turiana no tungiongererwo 500 ri riu tutingiuga tutikwenda tondu matiuma ho ukwamba kuoya ucoke uge ti njiganu koguo ndiroiga borithi mongererwo 5. I have entrenched respect to the police. Eke ngurie muthigari ungimuongerera mbeca ri ithu tukane 19 itukiuga tuwongerere o muthigari akiingira uguo entry level kahego 100. Haya turia atiriri ni mbeca cigana guku thi ungirihwo cie mushara cigirie ungumanie guku thi hatire exactly uguo niguo ngoda kiu ni kiuria iyo ni ajajaga ndungu gutire mushara ungigiria mundu ungumanie tondu kungumania ti kwa mushara ni kuri borithi marihagwo 19,000 mataungumanagia ni marikuo ni aingi nditiguo ni kuri muthigari urarihwo 250 kuringana ranki ile yari ungumanagia maugumanagia mbeca nyingi gukira yathi kwa seri ucio niwe muru muno mubunge witu akiungumania na kuhakwa ciringi 10,000 auge cukari urari mwega rumite kwa Ngai urathondeketwo na igwa cia raikari arihitwo milioni 1 mweri ri na aroya ihakiria 10,000 auge urogini mwega ukinyuo ni athini ri mundu ucio ni mucara ragiri ungumania koguo ri mishara kuongerera ri gutinginyihia ungumania ni entrenched cultural practice uguo wagweta kigo kiega muno ni culture ati wina power winayo ya gukorwo wina kirauni ni unduire witu withiini witu atiriri ati ukuhuthira kiria wina kio kugia kiria urenda. You have the power in police wina kirauni na wina mucinga wona kanya ri ni ukugira mbeca tereke ngwire umuthi wi muborithi ri na ni gucemania na borithi nyingi ciikaga uguo ta riu ta barabara ri muthigari uria atiriri watho ugite atiriri toguo wagweta ukinyitwo overspeed tondona niguo ri kurithiaga ri you have the option of paying instant fine ya ciringi 10,000
kana uthie igoti-ini na urithie igoti-ini within 7 days kuo kiuria kimwe ni riri muthigari angimenya wathie igoti-ini ugetio 10,000 ri akwiragwo mune ithatu negera 2,000 negera 3,000 thie ngarie mundu ucio rangi gutuma igoti-ini reke ndike na kuga atiriri ndungu muborithi ona ngirihwo 10,000 ri MP ona ngirihwo 5,000 ri mwarimu ona ngirihwo 1,000 ri murutu wa wira wothe orona ithio kure tukoragwo nawe haha ri ona ngirihwo 10,000 ri that is too much money tondu turenda mbeca nyingi ciaki twarora tuthie thibitari ciana citu cithome atumia itu mathakare ciana citu nacio cigie na afya na mabarabara magire tutibataraga mbeca cia maundu mangi tubataraga mbeca cia gututeithia guikara thibitari cingithondekwo ri na o mundu akorwo na medical cover toguo turaiga thigari ni iraheirwo medical cover ri ati o thibitari waingira oguo ina facility universal health care ni uraingira ugakora ungithii ukora mabarabara mothe ma kuma station iri guthie nginya gwaku mucii ni ugukora twana wega ngari tathukite maguru ri kana uko ni maguru ndunagia ndoro kwina pavement iri ucoke ukore twana ni tuthomire wega ri tondu githomo kwina mabuku library githomo kiu kwina arimu marathomithia wega githomo kiu kina facilities iria thirikari providete wi muborithi agikorwo mwe wira wi munogu ri ukiiga ngobi yathi uguo metha-ini ri na kirauni na kamuti karia nyitaga ri ungikora ciana ni ithomire wega thukuru ri ukore kana gakorwarite kiroko wero ni nyina ni kahiuhire mwiri ni gatwarirwo thibitari na karorwo ri gacoka kaheo mithaiga niyo karamumunya ri wi baba wao ri wina kirauni ri urabatara ngirigana rimwe riake na nginya ici 19 uraheo ri gutire nduracihuthira ni undu wa maundu maria wina thirikari ni thondekete maundu koguo kire turabatara ri na ni wega njire President Kenyatta uguo mena mundu wetirwo matiangire let us make social amenities so improved, so efficient for all of us. Ati nginya mbeca ndurabatara. Aya, Chania. Gwiciria horo yo wa mishara ni horo utari koro horo wa gutuma andu maiganire na ona kungiongerera mbeca cigana atia cigana atia zaka angikoro tutahota go standardize maundu ni tuigwa mburu haha agitwira thuru muhori wa thimu kana mwandiki wa message ate mundu umwe arariho milioni imwe mbeca ciake cia muthenya umwe no ahote kuriha muthigari athigari eri thiini wa mweri umwe mbeca cia muthenya uyu Cararuku muthenya ariho mundu ariho milioni muthenya ariho ngwenda kuga uhoro wa yes no ni kwa ndo tocio riu ni ngwenda kuga mishara ni kundi kuharmonize reke tukuhaniririe gap ino ya uria ari no ria atari ni nene muno atona gwakwa nyumba uhoti wakwa wa kibesha no hoti wa house girl wakwa ni urihaniririe muno ate mbeca ndo agikira thi kura mukawa tawiri giuma hathi ha boulevard kana thi hara hangi guthie mbeca cio ndirahuthira muthenya ucio nicio ndirariha mundu wakwa wa wira mweri mugima na nyenda ikara thi ndariha bill ya 7,000 ndariha house girl mweri mugima 7,000 ira nie ndeire na 1 meal ni ndiragira kuga atiriri ta bururi otiga ta uhuru ta bururi ni tugeire ku harmonize meikarire o ya mundu na mundu hingo rora ngiathimwe no mburu ngirora ri tingeithi ndirarora ngugeria kurora kawira kana ndarutaga rita rya kwa mbere ndandiko ni njuga meta mengi ndari mwarimu ndari TSC primary school teacher TSC what TSC P1 TSC number 343802 onagera ucokio muthi no njoke tondu kiri ndakinya miaka 60 ndaro ndona ati mbeca ira twarihagwo miaka hakuhe thate irathi guthira mwarimu wa P1 muthi akiandikwo arariho 20 kindu 20 kindu muthi akiandikwo 24 koguo ni kuga ati kuma oria twandikitwo in 90s ri nginya umuthiri uthikiru gicenjetie ati mwarimu arongererwo mwaka that's what I'm fighting for koguo ati gutiagiriire kuhinyiriria mundu to mundu cimeca make matingiagirira koguo nake mwarimu ucio na muga gutire tuition muborithi athi akoya 50 farafara nake mwarimu ni tuition ona muga tuition yenino no mareka ugumi na tuition nigetha hota kuona kindu gya kuongerera koguo thirikari ni rore andu muno uhoro wigie mishara undu wa mbere uria njui thiini wa muturire uyu tuturaga guku thi ni ati mbeca itikaigana na itiganaga na gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini na koguo uria ingira makiria andu aria marathikiriria arudhiomi ruru turaria muthenya wa umuthi ni twagiriire gukorwo tukiganwo ni kiria mundu enakio ni tondu tukiaria uria gukiri
Madam Chania ithuĩ nĩ tũrĩ na ngumo ĩtarĩ njega mbũrũ ya gũkoragwo nĩ turenda muno maũndũ ta macio koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ arĩa tũraria rũthiomi rũmwe nĩ tũiganwo nĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo na tũgĩe na njĩra ya kuonia akorwo mũndũ arĩ thirikari-inĩ ũhoro wa kuongerera mĩcara tũkongerera andũ tũgerie kwambatĩria o mũndũ harĩa arĩ ngũririkana ire ndandĩkirwo wĩra wakwa wa mbere Mũrang'a thibitarĩ we nĩ waheagwo mbeca nyingĩ niĩ ndaheagwo 7,000 na ndekĩte biochem University ya Nairobi kabete mĩaka 4 ndaheagwo 8,000 rĩu koguo ũrĩa twekaga hĩndĩ ĩyo o mũndũ arĩ o hau nĩ ũgwĩtĩrwo karũka nĩ ndagĩtarĩ fulani agakwĩra ũkaũthimĩra ha no gathiĩ tu tondũ rĩrĩ itirigana nyũmba itiragana kĩna koguo no nyende ũhoro wa mĩcara ndiũĩ kĩra marĩhagwo thikũ ici tondũ ndagĩtire wĩra ũcio no ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ mĩcara na ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩ kiugo tũtangĩenda kwarĩrĩria mũno no bottom line akorwo nĩ thigari ici tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mongererwo na mongererwo kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ comment ya mũthia zako kĩoya kĩa mũico rĩ ndũng'ũ rĩ kĩgiĩ mũndũ wetirwo SRC Salaries and Remuneration Commission wĩra wa gũ create constitutional body yo warĩ wĩra ũmwe please harmonize the salaries ũndũ mũhũthũ harmonize mĩcara tiga igwĩtigĩra ũngĩrĩha MP reke ngwĩre MP ona gũkũ makĩheo 10,000 mũcara wao wa o mũthenya nĩ 35 Deire. O muthenya MP either toro kanena gukwa kirugaruga ni 35 uracoka kariha muborithi 1,000 o muthenya uramuriha ungioya 19 ugaire na 30 uramuriha 3,000 onecio itirĩ sorry magana matandatu o muthenya na MP ni 35 na fundi wa moko ni 1,500 na igacoka igakinywo NSSF NSI igoka ihiũkĩtio nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndũgũ ũndũ wa mbere ngĩarĩria andũ arĩa mararuta wĩra wa mũingĩ igĩai na kũiganĩrwo gũtwerwo nĩ Julia iganĩrai na kĩrĩa ũraruta na ũrute wĩra waku tondũ nake Ngai rĩ no akũrathime na indo andũ ona makĩiya mbeca na acio tũragweta tarĩ within police service andũ arĩa ona very corrupt mena mabesha na atĩ M-Pesa yao ĩgeragĩra 25 o wiki rĩ andũ arĩa maungumanagia rĩ mĩciĩ yao ndĩrũgamaga reke twari ũhoro wa ma marathiĩ na gũkũ kũrwara ũkaigua mũndũ nĩ arwarire mbeca iria ciothe athũkũmĩte na mĩaka yothe ya ungumania rĩ cigathira arahũthĩrire menya maũndũ nĩ merĩ tengerania na ungumania na mabesha macio na mbeca icio ciothe cigathirĩra thibitarĩ-inĩ kana ciana ciaku ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo broken children kana muciĩ mũkuo okorwo nĩ mũtumia mũtiguanaga wakorwo nĩ ciana mũtirĩ hamwe wakorwo nĩ andũ anyu mũtiguanaga na warwarire no ũkĩhũgũya wakama nyũmba makamomoka ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũndũ akaiganana na kĩrĩa nakĩo no ti kuga Madam Chani na Julia Chege na Zaki Kĩnuthia rĩ tũtigũthiĩ na mbere na gũtetera andũ mongererwo mĩcara nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatetera no harĩ ũrĩ tiga kũhũthĩra power nĩguo ũiye Chania kiugo kĩa mũthia kiugo kĩa mũthia ngwenda gũcoka o harĩ ũhoro wa bei ya maguta nyende kuga atĩ bei ya maguta right now tũraria ũhoro wa bei ya maguta no na mĩtu na maũndũ marĩa mangĩ ndingĩ ciĩ bakare-inĩ na cukari nĩ cigũthiĩ kuongerereka koguo bei ya maguta ĩroneka ta haro ya the elite kana arĩa mena kanyamu no reke njuge no ĩkũ affect mũikari wa kawaida nĩ tondũ wa mĩtu na cukari na indo cia kũrĩa koguo president nĩ arore ũrĩa angĩka tondũ nĩ acokete bũrũri-inĩ manyitane na andũ ake a finance mona nĩ kĩngĩ mangĩhota gũ tax kĩrĩa gĩtekũhinyĩrĩria mũndũ wa kawaida thank you muno yes nĩ ũkũheanĩte comment ya mũthia no kiuge ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ tafadhali nĩ tũiganwo kĩrĩa mũndũ enakĩo tũtige ikũhahanya nĩ tũkũnina bũrũri ũyũ andũ aitũ thank you very much nĩ ũndũ wa kũroka Julia thank you muno Chania nĩ ũndũ wa gũka tũgaranĩrie wakire nĩ thank you muno nĩ ũndũ wa kũroka tuthie na mbere na kuria mutongoria wa bururi mutigireke turikie alafu kama mukonji tukorwo twinayo haha nja thengi muno murorerio nawe kuri we ni undu wa guthie na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri na guikara tukaranaria tukamenya atiriri maundu maitu maikarite atia muturire ni urituhite muno ni tondu wa maundu maria turona maguta maria iguru gwicira we igoti-ini ni tondu wa gutuika ati ERC ni yaregire kurumirira uria igoti ria ugire koguo maundu macio mothe no turathi na mbere na kumarona tukahoya mutongoria wa bururi atuiguire tha ni tondu turaugire thuraku ni ciaumirire no riu ciumirite cigaitiririo maguta ikamundio mwaki ndugathie kuraya turacokereria thutha ihinda ritari so